Gatho cia mwanya thengio muno makiria nonsense mwari wa ngethe hii ni tondu wa ikere kareu na ni tondu gwa korwo gitutirithia hau na toguo no ni akwira ni ati tugukorwo tukiunanira njongwa na muheshimiwa wa Embakasi ya Rugongo muheshimiwa James Gakuya na ni mutongoria ukoretwo ari utongoria-ini kwa ihinda iraya tukimurika uhoro wigie uteti uri ukoretwo githie na mbere ndomwe no tongoria kure mwena wa Kirima ore umwe wa atongoria a Kirima mundu wothe waragia rũthiomi rũrũ no mata kuri athureirwo ni ati ni umwe witu tugukorwo tukiarania maundu macio mothe na no ukorwo gitwariria gwitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Xnet Kameme TV Kenya thiini wa ndumiriri ni igire mwanyanya igire kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na ngwiraga kwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira ngagikwira kwa mwaria gukiura umenye kwa mukirie kwolire tene reke tukiaranirie nyamu ngwiraga mutu omwe nduri watura ng'undu neri ni gagukira umwe muheshi sawa karibu sana. You are good? I am good. Hata mimi niko salama. Aha. Na hewa bado iko sawa. Maundu no mega. Tutire turatigani ule mwene nyaga. Mundu agitutigarire no mwene nyaga. No mwene nyaga. Mundu hathe no tutige. Aha. Mwene nyaga mwana ithui. Tutire gwatini ona hani. Kabisa. Tegio Embakasi no kwega. Kutukuru. Ugetukire twandike magaithie rucini. Shwa. Na ndemeraga marigitine tene mboga itanahoa. Na ngamera guku gitama turiaga muhuko. Na koguo gucoa ni kwa bata muno koguo itikira inde mugeithia rucini rwega andu akwa kuria Embakasi North cia CDF riu ni iretikiririo gukorwo ati no tumuheage mbeca icio cia current expenditure tukamurihaga mugathondeka seedbed ku mathukuru mukahanda seedbed cia miti yo tugacoka tukienderia thirikari igatora kuria gutari miti koguo ucio no ukiriti wira ungi koguo uria wetikira kuigua tusharanie nigetha twendaniria idea kabisa. Thank you. Sema fago mwega muno makiria. Thank you. Tuguthi tukiaragia na muheshimiwa ndeto ici na nyingi cia ku empower ithui a Kenya na muno makiria riu ithui Wanjiku na mbere atukinyite hau ni tondu hena maundu maingi ndirona magithie na mbere nginya megie ciringi reke nyambe ngurikanire na mbeca na nigetha ndugagikue ngoro na ndugakione maundu ta magithukite muno na ni kuria kwa paybill ya 137171 account ni mwandike ndemwake imirongo arikende na kenda ngone ngiri magana mathatu ngiri igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 ni kwitukira paybill ya 137171 na rikade mwake imirongo arikende na kenda ni kigera thaa igiri cia rucini ni gukorwo ngina ngiri muhotani witu wa keri kimathika giake ke ngiri magana mathatu ngiri igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 utamirithitie ngwiraga ndatiga gukihanda na gucokerithia mbugu tigukega mheshimiwa mbere atuigirite kuria mwena wa Kirima ndirona ngathiti ya The Standard iramakia andu uhoro igie ciringi no guthie rathie mheshimiwa na ni kwina ciuria nyingi iroranio atiriri ni andu na twina maraturutira wira thini wa department ino kana ministry ino bataramenya wira wao uria mangihota guthairira ciringi ino ona aturi ni augire ona gukomba ugu turakomba tukombire muno no ko nikio kuratuma ciringi thiethiete na urona tariki kirathi na mbere ni tondu onjoria mena kiriro ni tondu aria magiraga indo nanja no hathara marathi mbere ni reke njuge andu aria matuthi hathara nene muno ya ciringi ni andu acio magiraga indo nanja tondu wira wao no guthie na mbia gukua ndora matwarite kwene no matikua kindu magathi kuonjorithia kou nigetha gukagia na balance of trade so go no tuhinyiririkite ni gukorwo balance of trade gutire warora na no ngwira Maina wike kindu gitagwo a small sample kurathi atia marori mabataga maihurite container makima Mombatha na reri ihurite container ihuire murigo koguo murigo wothe no kugira turagira no marori macio macoka kuru empty container cio empty igacoka empty igathie koguo naguo gutire na balance of trade na tutiri turamenya niki twagire uko tukendia mathoko macio manja nigetha containers ugakuaga indo na nigetha ciringi ihora horere agone ni ndeto ria ngitana tutwara wega ni maguta do maguta tugite ati twagira maguta ma Saudia na turagirire kuria gutwo Dubai ati maguta macio ni megutuma ciringi ihorere no wathie warora biashara yo ni tahari na kaundu gatari kirire wega na tahandu andu macoreirwo tondu idea ndengiranire na intervention yo ndire kindu cenjetie koguo ni twicirie uria keri horo ucio wa kundiru na maguta macio tondu tweciragia ati
maguta nĩ maheaga bũrũri ũyũ pressure nene mũno ya ndora twagĩciria atĩ hagĩa na maguta megũkorwo atĩ matirabatara ndora ya thaa icio rĩ nĩ gũkorwo kwĩna at least na kĩndũ gĩgũtwo ndora gũkorwo etegũtindĩkĩrĩrio mũno no wacũthĩrĩria ndora no gũthiĩ o gwake no gũthiĩ mũndũ ũrĩa ndĩreciria okĩre na etĩkĩre gũtuĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩ minister wa treasury tondũ nyamũ ĩtagwo Central Bank ikire gwake na nĩ wega atwĩre nĩ mechanism irĩkũ irarema nĩ tondũ rĩrĩa Central Bank yanakorwo kuo nĩ ĩteithagĩrĩria gukorwo kureha idea ya gustabilize nyamũ gwĩtwo ndora tukĩũria atĩrĩrĩ nĩ mbeca ici tũragĩkomberwo nĩ IMF na World Bank tũrakĩheo conditionalities cirakorwo cia gũtũhunyũra handũ ha gũtũteithia na tũgakorwo tondũ na ithuĩ twatuĩkire atĩ rĩrĩa ũgĩkomba no nginya ũturie maru wakĩrwo saina gĩkĩ ĩko ũũ tũtigakorwo tũrahũthĩra nyamũ cigwĩtwo pressure ya akombithia mbia metagwo IMF na World Bank matũheage conditionality citangĩhota kũbiti na ithuĩ ũgagĩkoraga atĩ andũ no gũtindĩkĩrĩrio na ciringi no gũtindĩkĩrĩria tondũ ciringi ĩno rĩu ĩngĩagũrorwo Maina ĩrorete 200 na yakinya 200 nĩ kuga ciringi ya Kenya yatuĩka maratathi rĩu no twagĩrĩire gũkorwo tũkĩprint noti ya ciringi 2,000 kana tũprint noti ya ciringi 5,000 yes ĩtoci mbeca irathiĩ gĩtuĩke maratathi that's where we are heading na kũngĩagũkorwo kwĩna serious intervention